Marito makwa njĩtagwo Rachael Wacuka ndĩ na muthako ũrĩa tũrehete gũkũ mũthĩ nĩ muthako wa golf. Golf nĩ muthako thakagwo na irabu na kamũbira, ũgateng'eria kamũbira kinyaga kaingĩra irima rĩho rĩtagwo green. Na ngoretwo ndĩ lady captain wa Vetlab. Ndanjirie gũthaka muthako ũyũ about 4 years ago. Koguo ndanjia gũthaka ndĩ mũndũ mũgima. Ũrĩa warĩ wanyonirie the first time ndanyita kirabu anjiririe you are natural. Koguo ndithakĩte ihinda iraihu, ndinanjia ndĩ mũnini, ndanjia ndĩ mũkũrũ tondũ ngĩrĩ mũkũrũ ndĩ na tũmĩaka na ngĩwoerera na kuma ndawoerera rĩu for the 4 years ndicokete. Sharti ya mbere nĩ atĩ no mũhaka wende mũthako ũyũ tondũ mũthako ũyũ nĩ involving, no mũhaka wĩrutĩre na ũkorwo wĩna discipline tondũ no mũhaka ũmenye gũbanga mathaa maku atĩ mathaa 4 5 ũgũkorwo wĩ kĩharo ũgĩthaka. Nĩ tũrĩ na airĩtu marathaka, ta rĩu gũkũ irabu twĩ na airĩtu erĩ mena mĩaka between 19 and 22 mararĩkirie cukuru tũramoya twĩtaga GTF Golf Talent Foundation, tũramatua honorary members na nĩ marathaka like the handicap ciao. Handicap rĩu nĩ woje quote and quote wa ũrĩa mũndũ angĩthaka. The lower, taru number 0 ni mundu uria uĩ guthaka biũ, number 36 ni mundu uria urambĩrĩirie. Na acio rĩu marathakĩra between 5 and 4, koguo nĩ njorua cia golf. Ta mutumia tũranjagia twĩtĩkĩrĩtio mehia 36 nigetha ũkorwo nĩ ũrathaka wega. Professionals metĩkĩrĩtio mehia 0, nĩkĩo rĩu me handicap 0 na nĩ kũrĩ me handicap plus 5. Koguo nĩ ũbataire gũkorwo kĩharo gĩkĩ marima 18 muhe kiharo marima strokes ingĩ 3 kana 4 kana 5 ta Tiger Woods ũrĩa ũikaine mũno athakagĩra ta plus handicap plus 8. Koguo rĩu onjo wake nĩ plus 8, nĩ kuonania rĩu we nĩ better than 0 maita 8. Muthako wa golf gũtirĩ mũndũ tangĩthaka. Tene ona niĩ ndaigua golf ndeciragia ũyũ nĩ muthako thakagwo nĩ itonga. Ta rĩu ona mami atũraga njĩraga ndamwĩra ndathi gũthaka golf anjĩraga nĩ muthako ũrĩa wa Kĩbakĩ ũrĩa wakĩrĩ president. Rĩu ma-associataga golf rĩu na itonga na andũ arĩa mena mbeca. No golf gũtirĩ mũndũ tangĩthaka. Nĩgetha ũthake ta Vetlab no mũhaka ũkorwo wĩ member wa Vetlab. No irabu cia golf bũrũri-inĩ nĩ nyingĩ. Ta golf park harĩa kũrĩa mbarathi teng'eraga kũu nĩ kũrĩ thukuru ya golf na nĩ kũrĩ kĩharo kĩa golf na kĩu gũtirĩ, in fact kũu ona ndũkũnĩ gũkorwo wĩ member, mũndũ athiaga akarĩha na agathaka. Marima ma golf makoragwo me mĩthemba 3. Rĩrĩa ikuhĩ mũno tũrĩtaga par 3. Par 3 ĩyo mũndũ ratuge ũrathakĩra handicap 0 ũrĩa njugire rĩu ũcio nĩ njorua, abatiĩ kũgũtha mũbira ũcio maita 3 ũingĩre karima kau twĩraga tugaga kũ-hold out. Par 4 nĩ ũgũthe maita 4 ũingĩre. Par 5 nĩ ũgũthe maita 5 ũingĩre. Professional ya atumia in this country ndikinyĩte that level, although twĩna professionals atumia erĩ no ndikinyĩte that level ya gũtuĩka atĩ no earn a living. One professional wĩtagwo miaka nĩwe wanjĩrĩirie thukuru ya ciana iria underprivileged ya golf. No rĩu marĩkia makinya matuĩka adults, marĩkia Miaka Academy, matirĩ ũndũ matihotaga gũthiĩ na mbere na golf matangĩteithĩrĩrio nĩ arĩa me golf-inĩ atumia. Na irabu imwe nĩ igeretie mũno kũrehe these girls up nĩguo mahote gũthiĩ na mbere na kũhũra golf. Obere nĩ kwenda gũcokeria thirikari itũ ngatho mũno, especially president witũ. Arageria mũno ku encourage bũrũri witũ andũ othe mahũrage golf nĩgetha golf itigage kuoneka tarĩ muthako ũrĩa wa andũ arĩa mena mbeca. Koguo nĩ araigire hĩndĩ tũrarĩ na Kenya Open kũrĩa Muthaiga, nĩ araigire no wende golf yambĩrĩrie kũhũragĩrwo macukuru mothe nĩgetha ciana twambĩrĩrie kuonia andũ ũhoro wa golf kuma marĩ anini. Na ũguo nĩguo tũrona nĩ wega future itũ ĩ thĩinĩ wa moko ma andũ anyinyi na tũngĩambĩrĩria kũmaruta marĩ anini. Andũ ta Tiger Woods mambĩrĩrie kũhũra golf marĩ na mĩaka 3. Rĩu koguo tũngĩambĩrĩria kuonia ciana citũ golf marĩ anini tondũ they are flexible na nĩ megũkorwo mena interest, rĩu megũtuĩka andũ ega mũico-inĩ. Ngĩmbura mberi ngiuga atĩ
atumia, athuri, ciana, airitu na anake. Muthako wa golf ni wa mundu o wothe na ni kuri na urutani wikuo na kwina vacancies kundu kuingi. Koguo mundu no ethe kirabu no kordo ina kirabu kunda gwa gwetagwo golf park ni public no uthie kuo na wifundithie guthaka no ni nyonyendetwo ni andu aingi especially airitu na atumia ladies tutire aingi na ni turathie ona tuna strategic plan union yetu na strategic plan ya gutuma tukorwo turi aingi na ria turathaka the moment na turekwo kindu kiretwo training gufundithio mawatho. Koguo mundu o wothe no athake.